Ria muthoni rwimbo ruria muthoni endete wa dokita muthoni akenete taki thira comment ria meke agate rwimbo ni torina twe ciana yes ndio tumetoka bali sana bali sana ndamwira maragia na cege akangararia haha hake mwande yo mwere ukandirikana muthoni ndigakorwo ho kuhe uhoro but you remember one day we ati ndakwĩrire ũthi mwaranirie na cege ni tondu ni uhitukiire maundu maingi koguo ni umenyete ko boru wanjira ati maruinaga magithaka banya ruo mathakaga na ruo banya no we banya good riu undu uria ungegetie muno ri ni horo turaiguire muthenya wa ira tondu horo cio ni horo serious na ni serious muno makiria tondu kamiti imwe ya bunge ni iretete aruti wira a kuria kwa afisi ya munini wa president yes witagwo ucio na makiaria tuigwa maundu maria mararia hau ni maundu maratumakirie muno tondu ni kuratwikire munini ucio ni oyaga ndege almost every day yes na kuratwikire ati ndege icio itiumaga gicigo-ire kia Mount Kenya acha agia mwaria mwana witu kirei na maracoka kuragwetwo kigina kiria ihuthagira o muthenya ni kuratwikire atiriri onake ni atwirega mena gacuri matwirega atiriri ndege ici maroya twatuika ati ndege muthenya umwe ndiraria milioni 8 no milioni 8 niki thabari ya o muthenya gutire itararia milioni 8 Nema, puri wona andu marugamite hau geciria ndegari they are not yes because no umenye ni na gwacoka kora twika ati andikite andu akiria agwake atheri ati wafisi yake ndiri mundu aragia rugenge nikimero iga curi oja at least ni to ke inyue ana pie wake andikite andu atharaka andu kuria kwao no nake mumuteteire atetirega muno igatiri andu acio ndika ni ureta gwate mwanake warutaga guku uria etagwo riri etagwo mwanake ucio ari DJ ucio ni uria etagwo something pinches etagwo tomwitaga somebody na there is the other Karani there is also the other guy Karani arauga atiriri patches yes patches there you gonna pinches the patches yes and there is also that other friend of ours yes marauga atiriri list yeno murona ne ona inyuiri tigai uhoro tondu aya ne andu ari andikite gwake mugunda wanyita yes ti office na tondu mugunda ongere tharakari ne gukigira githi no hari haramakirie na ndrona ni mathirikari no mwena wa expenditure nduri hingo ka balance na mwena wa income yes you can imagine that we gwete ati ndege iria iroyo ati kwid mundu roya ndege ya milioni 8 per day yes ati expenses cia office iyo uhoro wigie traveling 8 million irathomirwo hau na ndaigua mundu cia thoma aka milioni akacigana ona maragithomira maramaka yes milioni 8 o muthenya ithu tuigire tuikare mwana uyu wa kunegenaga wa noise makers yes no maikare mwana uria wa kuria wa spenders yes akothera wa spenders so it is spenders versus the noise makers yes tondu no we uri atiriri milioni 8 kari kiirare kai ndege yo ona guthie muthenya umwe ri gutinda muthenya mugima ri kai na itigithiaga igiriri ndigwe ciona no iria mbia icio tangi ngiria pesa icio milioni maybe ndege ithaa rimwe
ona iri angi kombole tukiuge ni rakiria ngiri 300 itha haya milioni 8 tukiuge kogo ina wiki tumuhete ni arathire ngi maita ta matatu kogo ni milioni 24 yes in 1 week na ucio ti mucara acha icio niwe na entourage yake icio ni becha iria nikio maretia cia mithiire tu ngoragwa estate house igitia bilioni 17 yes 17 billion yes that's a lot of money ona ingi justify ona njire hana atia that's a lot of money yes lewe maracoka marakiuga atiriri mundu nake kurikana uri arakioneka ri migendere yake marora Google Map ri kuria ndege icio na mbeca icio irahuthikira mara nginya Google Map aya Mount Kenya ekirite geofencing kuma Mwea oguo athiite kuraihu Embu karau athiite kuraihu Mwea Embu Meru Tharaka Nithi o hau gacigerera aturaga atia tutirika kuigwithie ate munini wa mutongoria wa bururi umuthi atinda kuretwo nonoka grounds Mombala kama Oginga Odinga grounds kule maugire marora nyamu icio miumagarire trips icio yes ciothe ciroreirio handu hamwe ciroreirio gicigo kia Mount Kenya na ni gicigo kiu kia mwena wa Embu na Meru atirira kou tona kia Buda thiaga yes na ne madimu iguite kia butiganiriri ya kurarira akiuma tigoni umuthi na ona hingura kurari na nyamu cia empowerment na ndicirega gucigua empowerment riu ni tabule re urite December no angera kiura tha ici ngokwera empowerment rigite maguthi icigo ciothe no angera kiura tha ici aza au na gathire turari ha kana kawa ndba na gathire gaitu we owned it we owned that one but I'm telling you bururi uyu ria ndiraiguire horo ucio ri ona ukienda kuga ati kana atia ri when it comes now to mbeca cia muthemba ruto ucio ndeke tuge ati uitangi uria wi thirikari ni wi iguru muno iko juu sana sana uitangi yes uria wi thirikari ni wi iguru muno makiria na koro ucio tu no tuike wa kurorwo ithio no tuikare wega no tuikare wega na za kapwa yes no ri uitangi uria wi bururi uyu it is too much tondu ngijira ati mundu no ahuthire milioni 8 na ndege asingo o muthenya almost every day yes meaning mundu ucio in a month ni rahuthira hakui milioni cia kinya 100 na thabari ciake cia uthie kundu area imwe cia ndege riu tutire na uru asa ndu ina tuweta ithio turagweta maundu maria makigwetetwo to maundu macio maragweta go muthenya wa ira na kamite ya bunge iramaka muno ni kuigua uhoro ucio no reke tweterere tondu na matuko niki ni ngurereri tuone uria gugikara tondu kuhona kwa bururi uyu gwikura muno muno makiria no uri andu mekiraga mwihoko no kuhona kwa guo ri reke tuge gwikura muno gutire haha hakuhi tondu kwina maundu maingi muno na mathina maingi maraturia yes as a country twina mathina maingi muno na especially ungirora maundu makonainie na githomo the health sector security and insecurity ya thina wa bururi uyu kwina maundu maingi muno mathiete na mbere tha ici tungetheirwo ni magoti matathiraga na maundu tu maateti o kwaria tu they just talk na rugeciria ati he mwena mwega asa utire ati mwana ura turuga ati muhono witu wi hau mundu aigite mwamba ngosi hufuta kwake mundu aigite ugu utire handu tu hena mwihoko wa kuhonera augite mwamba ngosi hufuta kwake turi agurarie na kwati handu hena mweneni wa kuhonera jitikitie atiriri jitikitie miruge ndicio ni ainire akiuga atia no ta mundu mugaruka no ta kuguru kugondoku taru ngorora tugiuka hindi no ya 2024 and the Gen Zs and all that yes
na maundu maria makirikuo koro ona andu itu no metikira gucokia meciria na thutha o mundu ambiririe kuoya mbica ya gitirivo-ini kiu wi maundu maingi muno ungianalyze we mwenyewe umanalyze na hihi ingi ugicenjia nginya na meciria maku no urore tugiuka hindi ona twarikia hindi yo ri who are the beneficiaries commotion yo yothe who benefited ya Gen Z who benefited is it the Gen Z no is it Samuel Makaure in a ways is it tunataka power he became the leader of the Gen Z ni vizuri mtu angalie one ni ama benefitire bururi if you believe in the political class no kia twiciria ati acio riu nio ndawa ati nio magaguteithia ati kana hena mwena uria wina muhono oyo bururi riu ni ngaiwe mwene God himself na angenda kukunja tu atige gukungiri utire na bara tukunjire tu gaka gaitu tukunjirwo gaka tondu atire na riu ruo ruria warora kana twathi gaka tuheagwo muico wa mweri wakaikia maitho guo ruo ruria rwi na andu no menya atiri na ngwiraga atiriri no tari uragamba haha uguo ungitwa haria thi waririo wega rwimbo ruria ungiina haha riu uragambio ni ngaragu you are not a principled person ndiranlega nie ona ndirege na ndingirega na no tutagwo gutinda tukiorota ino wani ni ona ndio iraigwa kiwa guti andu tungihonera ora buru ajiri atiri ona gatonyo cio wanyuaragia ni kuhuta agitho agothundia ajiri ona gatonyo cio wanyuaragia ni kuhuta atikere thira muthuri tutigothi mwena ucio athire bara na ya etetere koguo ri ndora even the political class igwaga mothe mundu akamba kagamba ukauga mwana ucio kawe na muhono gacoka kaigua rucio ukajambĩrĩria kuga atia ati kamagwera ijoku raisi umenya ni kipindi cha Lala Salama especially for the MPs especially MPs are methini wa Central na bane ne methini wa kindu baleta kipindi cha Lala Salama riu utiri undu ungi asa ona kwe maigetie moko na umwe ndaiguiria mundu akimuria ati we nura kwenda ndirarugama aingi ona kiria mageka na njui moi mageka aingi ao ri mundu akarugama no ni tondu arari okuo ri akorwo ari irebe-ini no ndakaspendi ndagaspendi tondu ni agakorwo ni already miandiko ni miandike ruthingo-ini we niki utaiguite ati wathi wispendi nao wagispendi niki no guka tu urute tu posters Zoke ugetho handu andu ciama gathie tuharambe twa kanitha ukaheana ite cia plastic ago ta ndiraiguire kurari mahoya marurunganirwo bara ya Iraq na ethagwo Iran na kiria ka atiri Iran na USA bara ya ambiriria kwi mahoya matunganitwo huko Nairobi andu makihoera indo ciao iria ciina kuu utigaga na panel ni abunge Masha Bandit uhoya indo tomena indo kura Middle East matikiri na indo kura Qatar kura Dubai na Dubai kawo mundu na ki apartment ko ena kerea ena beach house ni wega rent ndamenyire ni gwathuka tondu hindi ndageririe barabara ino haha ya Haringam na hau uguo Haringam hara twagera tugithie wira na hau uguo umirire mwena ora na kuria kiria ngera na hau ngona body nene muno ya kiria billboard nene muno ya nagirira kiria endagia nyumba cia Dubai billboard nene pio irari uhoro wa kwendia nyumba Dubai nega kwira broti icio cia no anga mundu wa Dubai agukite akarira billboard guku
ngekira ngiuga atiri na mundu wa Dubai wokite yes wakiguirwo na hindi ngi mundu mwarakire na arekirwo sherehe nene muno kuria kiria ni undu wa gu close deal iria nene muno thiini wa kambuni yao ya wendia wa kira wa property yes aikirwo sherehe nene muno akiurio who could be the customer kiwa he's from Kenya yes kadolita era